Haya, kuja. Namrona ndo. Oh, good. God is good and all the time. Hama naitwa Jitagwo Dominic Njogu. Wito ni goko wa Seges. Apart from Kara, I'm an immediate neighbor wa Evans. Wito ni kore musie, ora nuko wito musie. Na turamutaga wira na Ivani. Na otogo bonia kugaga Ivani ari sorry, ne wakine wito na poni. Na maundu macio mothe uri gwakoni akiuga hatingiaga maundu twikite bado na Evans. Koguo I have a huge history na Evans. Even ona twikura wira-ini ukimurora physically ni mundu arari muno rutigo ni mundu ararumite indo wega. No nie ndiraonaga ndi bado kidogo. Twina njeri urakoraga rimwe oka na kamucere turathi kuruma maybe no korwo he kindu ekiraga mucere-ini kia kinorete turathi hau na njeri ona ungimuria ni woyo na riu niturari tukaruma kamucere kao. Another thing ni kuga nie ndetando migoko ni mucie na I want to be someone in the next kindu miaka iroka na ndoka guku ningamuria tubange wira to turatwikire na ithuĩ the future leaders already the future leaders uguo na tukimuonaga wamenye riu ICB omonaga andu makona kura bogo tuigirwa tha na tukoderera kumona iwe na Ngai endelee kumurathima na thank you all for coming na thank you Damas Spares for coming. Ngai amurathime otoguo bodi ugire Ngai ni ari mukundia mai muthenya. Thank you. Tumahorero he leo MCA no ugusie da wiki kidogo na muda da gutwa jobless ana kariwe ana hera. Haya ndĩrenda kũhe Ngaruiya nĩ mũini wa gũkũ Tubukia na mũtungatĩri akĩambia nĩ atũrire gũkũ. It's a land ya aini na nĩ mũini tũĩ kono haha atũgeithie no nĩ ũrĩ ina aini matua kũheo kanya ga kũina. Rĩu ndakũhe ta mũikari wa itũra rĩrĩ ũgeithanie kwa ndagĩka ĩmwe na ndĩrakuonete gũkũ mũkĩharĩria harĩa mũthuri we gũthiĩ. Karibu sana. Mwathani ogocwo tangĩthirio ũcio mũriganĩtie nake high five mwĩre hi. At least ona kĩndũ kĩa mathiko kĩehere mũgeithie kĩ high five mwĩre hi. Mũgeithie wega mwĩre hi. Ona mũndũ tarakũgeithia arenda gũkũiya mũgeithie kĩ high five mwĩre hi. Bwana asifiwe. Ucoke rĩu nyingĩ okorwo mũndũ ũcio nĩahana mbeca rĩu mũgeithie ta mũndũ ũhana mbeca mũgeithie ta mũndũ ũhana mbia ta mũndũ ũhana mbia mũndũ ũhana indo mwĩre ũhana indo ndũkĩmwarĩrie mwĩre ũhana indo mũinaini hanini mwĩre ũhana indo andũ kĩmwĩrĩre wega mbere ta makohana indo oya guoko igũrũ wĩtĩkĩtie mwĩre ũroge indo icio tiga wĩiru mwĩre rĩngĩ ũguo mũgũthe mwĩre ũroge indo icio na kigenya guthagwo na hinya mũgũthe na hinya mwĩre ũroge kĩa biũ at least nĩguo korwo nĩwendete Ngai wa moko maku merĩ hũrĩra Jesũ rũhĩ condo nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior gwitũ nĩ gũkũ. Wa mbere ndutĩra birambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Ndama nĩ arata akwa othe mũtungatĩri othe baba mũndũ gwĩtwo Bidii inyuothe mũrĩ arata akwa na gũkũ nĩkuo mũciĩ arĩa mũũĩte Kĩrĩnyaga andũ arĩa marutaga wĩra kwa Ndama gwitũ nĩ gũkũ. Wega wa gũkũ gũciarĩtwo na rwĩmbo koguo ithuĩ tũrĩ a rwĩmbo na nĩkĩo ũrona rĩu gũkũ mwenda rĩu gathakange ona mũtungatĩri warĩkia ũreke ithuĩ tũine kana tiguo ũndũ witũ. Gũkũ nĩkuo mũndũ gwĩtwo John Demerio kwao nĩ na gũkũ Kĩanda tiga Tanga kwao nĩ na gũkũ nĩkĩo akiuga etagwo Mbogo-inĩ nĩ na haha nĩguo andũ aitũ uma hau ũka mũndũ gwĩtwo Mũgĩi wa Njoroge Gwacũe nĩ na gũkũ ndakwambĩria kũraihu ũkagwa Samido nĩ na haha rũgongo Mathensa nĩ na haha nĩguo andũ aitũ. Mbarĩ ya Salimu nĩ gũkũ njara-inĩ citũ nĩ gũkũ thiĩ na mbere kũmwĩra Nyoxino wa gũkũ ndĩmũtarĩrie othe
Nyaiti mono kina kadege inaga ni yedi asiale no thingira waire tamakano huko ero se goko le ko rwimbo no na ndika ro ya junior day wako tukihurira karo ya nani tikora kwa ria muno no ni goda kumwira inyuwe tho mwanyitana na family ya ngama Ngai amurathime na Ngai aromutheremia ni ndiraria muno akinya ne rwimbo ne kuka koina. Thank you speaker ni ndo waguka. Thank you murugamiri wa Mheshimiwa Gacobe. Thank you MCA ni tondu wa gwitikira guka inyuothe Ngai amurathime. Kiringira gukwira Mheshimiwa gwita Mheshimiwa tone wiho murugamiri wa mumbunge gatura gaka gaitu he kundu gutari thitima nigwa ritu na nigwa gukinyirie Mheshimiwa ndirathi ururukire thiini wa thubukia tondu ndina kioneki ndirakora 60% ya thubukia itu iri thitima nigwa ritu ni urumuno kuona na kanyitira na ne thubukia ina rwimbo runene o so ndaguthaitha atora ganga kule ni maraka ya matire thitima ndaguthaitha tondu Mheshimiwa ikarire giti kiu miaka 7 eno iri tigarite tumwire twekere thitima nake agugikira 2027 kimwire Ngaruiya ni aroka na Ngaruiya oka no agekira thitima iriko thitima icio no miaka eno iri mwire twekere thitima tutige gwikara uguo wa muico biu guku gwitu ni kukuri andu aria mendete thayo ithu mutiendete thayo ithu twendete thayo na guku gwitu ni ndamerite waziri tuingire UDA na andu aya othe ni marumire UDA kana mo UDA nywe ni marumire othe ni marumire UDA na kutikuo mare na thuke ithu tutire thini wake wa UDA kia muico tondu ndirona takomeha thimwe na mutongoria wa bururi etikira kuoire ibande kuria wajia alisababu maingira Kenya mangai tukagothwo Kenya ni alisababu tuthire ithuothe tatige gwitikirwo na nini atige gwitikirwo hanini kwa hivi ibande kundu ko ithuothe twena ibande na nigukira tukirite 2027 ni akamenya uria okaga Ngai amurathime na nindimwendete muno. Wale makofi ya Ngaruiya, tupigie makofi. Haya. Thank you. Ngaruiya hena kaundu karoka. Ngira uria gatinjuru mwena. Ndaigua ni ramukirio kaundu. Na Nairobi ni nguthi kumera ndo serious ndona uguo. Mwanake umuigwire tha ni ahuthikite muno na rikarire akirie kindu. Muhe gitikio kwa ndo mubota 2027. Haya. Nigetha njite murugamiri Aya, nigetha Ngaruiya haha unjitire andu acio na ihenya ndagika igiri mutungatire ndagika ciaku no gucokereria gucokeria. Thank you mutungatiri tondu ndirebundithia ndatuka mumbunge uregetaga gavana senator waziri tutuga gwibundithia urerutagirwo guku no ukona we njirite gavana rugama na twathura muthamaki rogoka ndimwire our president ndukirugamio kiariria twathukia mwathani agoco Ngai riu waziri ndugiyuke ukihanae ukigeithia andu aya urira waziri ruhiro wega. Thank you waziri. Mwathani agocwo rĩngĩ salamiane hivi kwa hewa jameni. Si Ngaruiya ametoa huzuni kidogo. Jadi na Gikuyu kana na Githwaĩri. Gikuyu. Kiswahili. Asante. Nimesikia wachungaji wanasema niongee kwa Kiswahili. Majina yangu ni Joel Maina Kairu. Umesikia Ngaruiya akiniita waziri, mara ameniita speaker. Hizo kazi zote nimeshafanya. Nilikuwa waziri wa barabara hapa Nakuru County. Na nilikuwa pia speaker wa hapa Nakuru County. Na kwetu pia ni hapa chini, mimi ni mtu wa Wasekes, hapa pole. So nimekuja hapa kama mmoja wa wanasubukia kutoa rambirambi zangu kwa family, mzee Mushiri, mke wake na hata kwa Dama Mobile Services. Tunasema pole sana kwa kupoteza kijana mdogo katika umri huu mdogo. Tunajua kweli vijana wanastahili wazike wazazi. Lakini hii ajali imetunyang'anya huu kijana. Na kuomba tu tuwe waangalifu kwenye barabara sisi wote. Hatutaki kupoteza vijana wengine. Mnajua next time tunaenda tulisema hii time ya Gen Z, si ndio? Si umeona Gen Z amejitokeleza pale. So hatutaki kuwapoteza through accidents. Tunataka wawe salama. Ya pili, nataka kusema hapa kwetu
Nakuru County tunahuzunika kidogo kwa ajili mambo ambayo yanatendeka si mambo mazuri. Leo asubuhi tumeamka kwa ripoti eti kuwa kuna bubu wawili, wazazi wawili, mama na mzee, ni viziwi, hawasikii, wakapeleka mtoto wao PGH akafa. Huyo mtoto ameibiwa kwenye mochari. Mtoto ameibiwa kwenye mochari, mama asikii, baba asikii, mtoto amekufa, amepelekwa mochari, ameibiwa. Nataka kusema uchunguzi ufanywe. Yaweza kuwa hata mimi ndio mtoto wako amekufa. Yaweza kuwa mimi ndio nilifanyia sedation, wakasema amekufa, ndio waende waibe mtoto. Ama wameiba mtoto kwenda kutoa body parts. Si washindwe katika jina la Yesu. Mnawakemea washindwe na uchunguzi ufanywe. Hii Nakuru County imekuwa county ambayo ni kama haina uongozi kabisa. Mambo kama haya yanatendeka. Jana tumekuwa kotini, kuna kijana anaitwa Brian alipotea, mama yake akimuona hivi kwa macho akichukuliwa na polisi. Jaji fulani anasema polisi hawana hatia, hawana huyo kijana, kwa hivyo watu waende tu wakae hivi. Hii nchi inaelekea wapi jameni? Hii nchi inaelekea wapi? Na ndio maana nafurahi huyo ameniambia kwamba UDA hapa hakuna. Amenidanganya? Hakuna. Amenidanganya? Hakuna. Na ndio maana tutasema sasa raundi hii inakuja, muangalie viongozi ambao watafanyia Wakenya kazi. Muangalie kabisa, watakuja wengi na pesa ambazo wamepora, na mnajua wamepora, lakini wanakuja kujinufaisha wenyewe. Asante. Wacha nipatiane salamu ambazo nimetumwa nazo hapa. Huyu kijana anaheshimika. Niko na salamu mara 3. Nipatiane ama nisipatiane? Niko na salamu ya kutoka kwa SG wetu wa Jubilee, Jeremia Kioni, amesema pole. Akaniambia pia yule ambaye atakaye kuwa president kupitia chama cha Jubilee, Fred Matiang'i, amesema pole. Akaniambia pia alikuwa ameongea na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ametuma pole zake. Nimwambie namna gani rais nikirudi? Mnampenda? Mna regret vile kulifanyika? Nemoka ashokera. Nemoka ashokera. Motugena inyai gwera na yofi. Motugena ashokera. Nego motogera ni akuona. Gerekereria ni ndina kionekia nani. Gora tobe waziri wa farafara le. Na gora speaker le. Dade engineer le. Wero waka utidike hota. Wero waka utidike hota. Sinatosha mboga. Are as many as that opinion say aye? And are as many as the court opinion say nay? The ayes have it. Haya. Thank you. Oya mheshimiwa Kogi. Tumetaka usio. Okay. Tumepewa rabi 3. Yes. Na pole inaandamananga na msumari. Yes. Kwa hivyo msumari ya Matiang'i kuja hapa. Msumari ya rais kuja wapi? Na ya SG kuja wapi? Watikitoma na pole kama una uko nazo. Very good. Ita next. Wana nao kugaga ukamunene. Leo ukione dama waziri, ukione family ya dama ha usoke nawe ciaku. Utugatiri tondu ya kira mutugatiri mukuri omothe ni muthuri uri. Kogo wana mutugatiri maria kakukuhaini. Kaithania ndekemo. Wala ya kumio. Tekayo gwa. Amale to makoto Ruben Kamau. Ruben Kamau no anaikuru. Wa mbere turakuheana pole ciakwa kuri family ino. Nimure ni pole muno ndu wa kurona mwana wanyu. Undu ucio ungi ngwenda gucokeria kuningano na dama. Ni aratakwa muno na ni manyitirire muno riria ndanjirie biacara reikirie biacara-ini dama ni murata wakwa mena pole. Nio matumite nginya haha akanyamu karia ndina ko ni dama matumite. Ngorwo ndina ko ni aratakwa muno. Nie biacara ciakwa cikokore Kisii na nä ndå mirwo pole nä andå a gä thi a biacara gä kå marä ndakinya gå kå heane pole ciao. Å guo nä pole må no niä na niä kä oneki gä akwa Ngaruia nä kä a Nakuru East constituency nä kå ndärarå gama kå regwo gä karia nä nä ndä raruta gä karia nä to bå rå ri å nä tå renda tå rehe å garå rå ku na jensi rä u nä må kuona å tongoria witå to nä tå kå rehe å garå rå ku bå rå ri å yå to nä tå hinyä rirwo ihinda raihu må no. Å guo å ndå å cio å ngä njuge twä na Kairå nä we tå hetå kä tie gå kå na Ikuru nä tårenda atuĩke ngabana witũ. Ira tũratindire nake igoti-inĩ, ithuĩ twatindire kũrĩa Rubagon kwa Richard Omoro, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩtetera ihoto cia andũ gũkũ na Ikuru. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime
na mweke wega ndona kuisti aria mwe guku nini MP wanyu uri uronga murathimo ni ngai. Thank you. Kana yote nene musumari. Ngai amurathime ndi mwendete muno mutukatiri ndi amenya hena mbuke mejira magiuka moka no kuhoya chance yao makiheo. Ngai amurathime ndi tumwendete muno muri andu magegania na birabi cia mundu gwitwo bae na kera roga maseneta na musumari wa Kenya ni ile mundu gwitwo Karago wa Muraya koguo Karago akinya yekuruta musumari wa Kenya. Aya utanengera ni ndo tugutire nawe kidogo. Brenda kuri organize arata andama matumetwa kuma the office of representative for office of the president special project and creative economy tunamuleta kwa Karo Nimu Rotich Dev na Karo ili murugama ihari amure and a minute umwe wanyu agaithanie of course the join Karo. Okay Join Karo. Yeah Garo yini kamuno no hadro tu tigire oto yaha mwana ya gosho. Praise God mwana wa kanitha family na my fellow mourners gaya gosho rigi hama nitwajita go werimo dutaga wafici nene ya munene na rekenyambia na kugani damu igwa nema andu ni guthikiriria mathikagiriria na tugatwara ki default no tondu muthe ni muthenya wa mathiko ndikuhura siasa njukire muthe guthikana na ni gutia undu ucio na gitio kingi muno. Dama pole sana. Dama tumwendete muno because she's one of the biggest contributors in the economy of Kenya. Na nikiondomirwo haha na rambirambi cia one the president of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Ado matondo nyoe Dama ayo her contribution to this country. Number 2 from my immediate boss, that is Honorable Dennis Itumbi. Pokea pole zetu kutoka kwa roho zetu. Lastly, tugiukana farai dorire gari iria cigukite na faradaro rogo ndaiuri atiriri ewairi muguri atiriri. What is the difference between riches and wealth? Umuthe kwenda kwira Dama, you are not only rich tondu bia ukiri nacio, but you are wealthy. You define your wealth ati kurora kanyema na niguo manyendete toroma yao njukirire 10 nigetha ngurwo guku. That shows her wealth. Her network is her wealth. Koguo na tukiinuka ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo gũkũ twĩyũria atĩrĩrĩ, what is our wealth? Ngai amũrathime na ndĩmwendete mũno. Very good. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũ-recognize arata mokĩte nĩ tondũ wa kũrehe Madam Boss, the business partners, associates arĩa othe me haha na tondũ nĩ aingĩ na mokĩte courtesy ya Madam Boss. Nĩ wega ndĩma-recognize na moke haha mbere Ngai arũgamĩte hau o mundu egotugeithia na atwire kambuni yake ni iriku ucoke tuikare ihenya investors othe ukai na ihenya the business associate othe ukai nyothe ukai wike yo na ihenya ndiramone nyothe guku ni ndo agitio kia Dama ukai mahule rohero wega thank you mahule rohero wega ukai ha ando ne matumaga tuone indo ni okuria na Nairobi tumeho na mameka sure ati tuona kindu gya kuria na gya kunywa. Haya good twende. Haya ndena tukiye na Madam Jackie koguo nginya megwika kire Madam Finko tafadhali kuja. Haya thank you. Good tukaidania ndenda kuhoya tu matikarie umwe arie handu hao andu acio nĩ aingĩ mũno maria please ũmwarie na gĩtĩo handu hao we mamutukatiri ko haya ici nĩ mbia. Alright. Kai mutukatiri haha oi ici nĩ mbia reke tumagwatarĩtwo na kambuni ici nĩ mbia theri korwo amamenya nyũmba magwakere yothe rĩke hararũya ndagũthaitha ici nĩ mbia reke magĩithanie tũmũnda inyuĩ mũtikahĩtie nĩ hega mũtungatĩri oi nĩ mbia mũtungatĩri ndagũthaitha oi mbia atungatĩri arĩa metwo mothe aciari aitũ Dama and your team mwathani agocwe rĩngĩ nze marĩtwo njĩtagwa Karemi wa Comba nyumire ndegwa andũ maumire Kĩrĩnyaga ona ni nyumire o Kĩrĩnyaga ũmũthĩ tumanirie na inyuĩ ni nyumire Kutus na ndĩ mũrata wa Dama mũno tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũthĩaga mũtu ũrĩa wĩtagwo wa Kabagara na arĩa makoretwo makiona maũndũ maingĩ Dama akoretwo agĩka ona nĩ ndona thĩinĩ wa mbica ĩrĩa yuma thĩinĩ wa mbica
mbica ya ibuku rĩa tuma narĩo nĩ mona maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka ithuĩ na Ndama na Kabagara tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo rĩrĩa tũraragia na Ndama ndĩramwĩra maũndũ mothe tũgũkanja nĩgetha ũmũthĩ tũgĩke tũtindanie na inyuĩ nĩgetha tũtuĩke a kũmũmĩrĩria. Ngĩrĩkia Ngaroiya, ngĩrĩkia ndĩrenda kwĩra bamĩrĩ tondũ nĩ twagaga ciugo tũtikwaga tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Ngĩrĩkia ndĩrenda kwĩra bamĩrĩ kiugo kĩ Thaburi 34:18 atĩ Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ mũno. God is so close to the broken-hearted and he saves to the broken-hearted and he saves the ones who are crushed in spirit. Ugo nogo tungitiga twamwira tukiumagaruka Ngai nake take over na akore hakuhĩ na inyuĩ. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Haya, tumuhurĩre wega. Haya, dada magithiaga hena kahĩ keho gatigĩtwo ka Evans mamu wa Wethita nĩkĩo ndamarũgamia. No ũrie Madam wa Kabagara angĩtũhe karia ka mwaka jitihe tukimũrũme munene ndĩro kĩigua ucoke nĩtondũ wa twateta bado 1 2 3 4 5 6 7 meci ngari-inĩ oyai cia Kabagara nĩ hanyu kwa nyinĩ kwarĩo ndagĩka ĩmwe Ngai wa muoyo mũrathime tumukuye Yesu Kristo hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Taina Africa kũrĩa Ndama aigithagia na ithuĩ na njĩra ya kũgũra mĩgũnda. Ngwĩhoka ona Evans atakuĩte wiki ĩyo nĩokire na akĩigithia na ithuĩ na nĩkĩo tũkĩte